andũ arĩa mahĩtirie no kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ mũndũ ũyũ akiuma njera akorwo mwegega gũkĩra ũrĩa arĩ na agĩcoka nja ya maiga agĩthiĩ raia rĩ akore andũ makũmwĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrĩa njera kũrathire kũramũthondeka aratuĩka mũndũ mwegega ti kũmũtua handiko na nĩ kũrĩ andũ mamũkĩraga kũrĩ andũ maregaga mũndũ rĩu thio gakora mũtumia nĩ orire agwarĩ mũthuri ciana ciaku ndũĩ kũrĩa irĩ na kanyũmba karĩa warĩ agĩkorwo gũthĩtwo mĩaka 10 nĩ kagũire kana ona nĩ kwendio na gũgĩakwo tondũ matiĩka nĩ ũkauma na harĩ mũthuri weho wamũkĩraga andũ acio arĩ wa Nyĩrĩ akoo karatina ndona rĩ ũndũ wĩna bata nĩ brother ya Bishop Thagana akodira hiti Mũnyĩrĩ no tũmwethe hĩndĩ ĩmwe it's a very good thing tondũ kũrĩ andũ mararĩ njera tũgĩthiĩ ngathĩti ya The Standard na ũrĩa maraumire gũtirĩ ũĩ na andũ marohetwo mĩaka 15 tondũ wa mehia ma gũbanga gũtũhũra kwĩtũkĩra itoi na Kamau hadi nĩ arahũra koguo no tũrore kana nĩ gũkinya maracoka mararekererio na njĩra ĩna kĩriga na makiuma ũguo tondũ mararekererio na njĩra ĩthiri mathire maigĩrĩtio ndege nginya kũrĩa Tehran mathiĩte kwa Iran na nĩo Ahmad Abdul Fathi Mohammed ndigua kĩmwĩta wega nyendete Itheramu na Said Mansur Musavi marahetwo mĩaka 15 nĩ ũndũ wa gũbanga njama cia wĩkinaĩ no maramari gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka na gũkorwo mena kilo 15 cia indo iria tugiga cia kĩmbirarũ iria nduthũki iria njũru na andũ acio nĩ mabangĩte gũtũhũra gũtũtuthũra gũkũ mabangĩte kũhũra ũbarothi wa Amerika mahũre Mũisiraeli mahũre Mũthũngũ na mahũre Saudi Arabia wakiri wa ũretwo Ahmad Nasir Abdullahi arauga maraumire kĩwatho ti kũra marorire mararekereirio no atĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo Power of Mercy Committee maraikarĩte mĩaka igana njera tũtiĩrĩte atĩ nĩ mararĩkĩtie mĩaka yao 15 na mohirwo 2012 mĩaka 15 mĩthiru kana etaragwo ndiũrĩ etaragwo no tuirwo nĩ mũndũ ũrĩa mĩaka ya njera etaragwo mohetwo 2012 nĩguo manyitirwo makĩohwo 2013 kuma 2013 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka igana nĩ mĩaka 9 we njera gũtara ũtukũ na mũthenya nĩ thikũ igĩrĩ kweli utuko kĩoĩ hau ndiĩ nĩ ũndũ itoĩ ndikara kũruta wĩra ũndũ itoĩ tatiga kibene agũtwĩra nĩ atindaga ku ona tũkwĩrwo haha ndo ona tarigwo kĩrĩ mũthigari wa njera ũratwĩrorera kana ona jaji ndũtwĩre gũtaragwo thikũ ici itaragwo atĩa mũndũ oho oho mĩaka 3 gũikara mĩaka 3 kana 1.5 kana ona ngoti 1.5 rĩ tondũ ndaiguaga ona nĩ kũrĩ andũ meragwo 2/3 kana 1/3 ũkehererio 1/3 no nĩ kũrĩ rĩrĩ andũ acio metagwo Power of Mercy Committee no ihinda maigwetha wĩiguĩrwo thorekio koguo rĩu tũrakĩrwo matinoima na kũra maraumire kĩwatho ta nĩ tũthi page 3 na nĩ honde page 3 gwĩtwo tawa wa atumia aitũ maranyua twagũbanga ũciari na twakũgĩrĩria kuoha nda contraceptive ya kũgĩrĩria kuoha nda na kũratuĩka tũngĩ nĩ twa habo itohana ta twĩna ũndũ ũcio wa umiti shamba na already na ciendio nĩ China atumia aitũ nĩ mũrakanio kũhũthĩra ndawa ici cia kuma China cia gũbanga ũciari ndawa icio nĩ illegal and not registered by the Pharmacy and Poisons Board. Kuratuka, the pill taken once a month to prevent one from getting pregnant after having unprotected sexual intercourse is said to be sold as a herbal contraceptive behind the back of the sector's regulator. Siradio sihidete. How no ho gutaura? Atia. Unprotected sexual intercourse. Kuraiga atiriri gataga karanyuo aikorwo nĩ wona na kĩmwĩrĩ na ndũrahũthĩrĩte njĩra cia kwĩgitĩra kuoha nda ukanyua gatawa kanĩgetha ndeo nĩ ta emergency pills na karendio ciringi 200 nginya ciringi 500 over the counter kũraringana na manufacturer kũratika atĩrĩ gatawa kareka ũguo nĩ karongerera kĩndũ kĩretwo estrogen na progesterone nika handũ ha kũnyihanyihia rĩ nĩ kuongerera karongerera ke mayo hormones icio citagwo estrogen na progesterone karanyuo nginya nĩ airĩtu rĩu twatumia girls aged between 10 and 14 girls Njoroge bũrũri ũyũ wĩna atumia milioni 2,700,000 arĩa mekĩragwo kĩndũ marĩa mekĩtwo implant
tathikiriria ngwire mutumia angihũthĩra ndawa ĩno rĩ acoke akagĩa mwana rĩ agĩe mwana wa kahĩĩ rĩ mwana ũcio akahĩa akona na characteristics cia mutumia estrogen na progesterone na activity wa muthuri kana mutumia hormones activity controlaga awa mutumia angĩnyua gatawa gaka reke nguthomere wega children born by such mothers ciana iria ciaragwo nĩ atumia a muthemba ũcio present secondary sexual characteristics at a very early age, with young girls developing breast and some having enlarged breast at an abnormally shaped uterus. Aka nĩ tũhĩ agone kare tu gakamba gakane ho rimwe nginya kena ta miaka kenda ukona kahana mutumia gakagĩa nyondo nĩ inene hire tondũ nyina nyua ndawa. For boys, they fail to develop their sexual characteristics. Now, children below 3 years also get slurred speech and unending pain in the muscles. Ati tuhena tuare tukaga gutuika tuhi. Tukaga kuonania o tuhi. Kari tunakogaga tondu ni high levels of progesterone na estrogen. Ugakora muiretu ri aragimara ekana miaka kenda nitagatumia. Na rikaire tukanini fio. Tondu wa nyina kunywa ndawa icio cia China. Ili tondu ciina high levels of progesterone and estrogen. And this is a criminal enterprise. Atiriri waiga siranyo nginya nitwana no menye kana umenye yagire ukoro emergency pills. Na ukoro emergency pill wagire kunywa wahitia ruwa marahitia Friday. Na nyita no igwa yagire ukoro emergency. Kugwa wagire rege kunywa rimwe inaia. Hindi ria weka kindu kiretwo unprotected sexual intercourse. Haya no ndoigwa la maraiga. Ndoigwa yet it should be used between 2 and 3 times a year. Now these people they are using it every weekend. Why? And Mondays. Okay, weekend na Monday. Ado amedagia to tumaraiga atiriri. Ogethie Monday ni rakora to shelf to haru. Kwa ado maganaga weekend. Tathikirira handikitwo atiriri. Kinyua Monday. Mulwa said their study had found that e-pills are used by young and adolescent girls in large quantities over the weekend and Mondays when they record upsurge in their use. Adding that when used for a long time, they cause infertility. Ono gĩcinyua ihinda iraya rĩ no wage ũkagĩa nda no wage mwana na atĩ airĩtu aya nini na aya marandĩkwo mawĩra thikũ ici aya marauma college nĩo maracigũra mũno na cigũragwo weekend na mũthenya wa Jumatatu. Juma kiumia na Jumatatu nĩguo ndawa icio iranyuo mũno kana iragũrwo mũno na nĩ twero ndawa icio cirendio nĩ cartel criminal enterprise na ti ndawa njega orona hanini na cina mathina maingĩ reke ngwĩre na ira cause excessive bleeding to the women nausea na ciana na nginya mutumia kũgĩa mwana wena deformity. Utanahera page 3 hau gakona ine he mwanake utho wa form 2 urahonia nguraro thutha kũhũrwo nĩ mwarimũ tondu ni aragire gucokia aneanire blank answer taro no ria ogiga tagwate kama ni kirio ukuritio waga anja waga waneana karatathi uguo hata utacoketie mwana ucio kwa ni kuria Langas ni Eldoret ya Eldoret nyina aretwo Millicent Macharia na nyina Millicent Macharia aroririe mwanake wake atiriri nikio tarahota guikara thi wega no na ruara ikaraga na rwere mahinga cukuru. The boy had difficulties sitting and when the mother asked him what had happened to him he told her about the beating. He could neither walk nor sit. I found him writhing in pain. Ona acokia kiuria gitacoketio ajari mwarimu amwirire rara hapa chini gure mwirie. Therefore the enraged teacher ordered him to lie down before pulling out a stick and indiscriminately beating him. He claimed that the beating was witnessed by some teachers in the staff room. Kwaja atwarirwo staff room kuurirwo kuo. Ndaririkana na ndahurirwo hindi imwe. Ona ni ndarumio wega ikurumio wega pio. Na ni ndahurirwo atari mahitia. Ona ni hindi ndahurirwo guo ndiatire mahitia. Ni rwarumio muno. Ni ndahurirwo ndirikana day 6. Mwalimu ni ahurire. Ni ndari 4. And I will never forget. I will never forget. And forgive. I forgive, but I will never ever forget. Page 6 turerwo CDF gutire utebia cira uma cia CDF to the page 6 na wandikia ujokie page 4 ya page gutire bia kuyi gutire bia kore cia CDF CDF 6 is illegal. The Supreme Court
in August ruled that the CDF Act violates the principle of separation of powers, terming it unconstitutional. Kuratika tirike watho ri mubunge niwe wagirie kurora uria mbeca irahuthirwo cia thirikari. Agicoka tuke ne gucihuthira ri kana we nie kuhuthira ekurorwo no na nie kwaga nitukwaga gatiba ra twathondekire ukoragwo na andu mari thondekaga mawatho angi mari thondekagirwo mawatho mamaka ma implement riu governor na president ri nio implementers na nio executive abunge ni legislative na irawo ni kurora mbeca cio ikuhuthirwo na nekio Chief Justice Martha Koome has maintained that even any GCDF is illegal and should be scrapped. Nikio maraigaga bunge ni maraiga ni marenda maheo gutaririo watho ucio uria waugite tondu maiga atari kona watho wa 2013 no watho ungi wa 2015 umwe etagwo CDF no gen GCDF makaiga ati ni marabatara kigina giki na makaiga matigugwagwo no nginya magie nakio no nigua maabitha watho marauga atia munene wa watho bururi-ini president wa igotira Supreme Martha Koome has maintained that any GCDF is illegal and should be scrapped. Haya na munene wa turisha ria ragwa ndari bia raneana kogo otire bia cia CDF Kenya. Haya ondo ucio ungi kumbe county-ini ya mbeca ni kurega marega guturiha. What do you mean? Marakiwa gatiriri governors maraiga gatikire gitumite makona pending bills ri woni getho taririo go maraiga ri ati ni gukorwo mbeca ni ciraithagirio gutumwo ni macio ni maheni. What do you mean? Maheni matheri na igwe tuga ati nene ndikona thiri wa county na igwe tuga ati ni thirikari ihitetie acha ni maheni makuhura tu kuhura ma thirikari nene gutire thirikari ndiri ona ndururu etaneanite gwe county taru gwire bia ciothe ni neane nona county nyingi tha ici ciina thiri wa mushara wa aruti a wira county mweri mugima back ni magavana maku ni mogwe kuria matwarite mbeca national government Njoroge ndiri na thiri wa counties bia ciothe ni neane kureka gatiriri thirikari igacerithiria mushara kuringana na turaiguaga yacerithiria mushara gukinya gwa county ri county gathie karia na bengi fulani kamera atiriri tondu andu turonginya turihe wira no nginya operations thina tukombere bia na thirikari cia county mbeca icio kacienjerere andu amathie bengi yo kuriha iria ri magathi bengi ingi riu gakora ati kwina backlog ya mushara na mbeca cie kwina mathina maingi county reke ngwire riu hindira wanjira ati itiracerithagirio kuma national government ni ndamaka mbeca thirikari nene ineanaga bia ciothe kuri counties. Haya hau kianda turerwo ati Uhuru kana president Uhuru Kenyatta ahuthirie honge cia thirikari kuhinyiriria aruti a wira na abunge maraiga ati ni mahuragwo muno ni thirikari maraiga legislative ya bunge they decried the use of investigative authorities such as EACC and DCI to settle political scores and put parliament and in the stranglehold of the executive. Ati uria president yarenda gwika kana thirikari yarenda gwika no nginya mutu the line murego Peter barabara warega kwiraga kagacira ni ukuona they claim that their businesses were crippled. Wewe amenya ni atongoria riu reti mu Kenya wa kawaida ati kama uka biashara gaku karengwo meri and their owners reputation ruined for what they termed as going against the government of the day. Ugionekire winginya we mobunge ukiregana na uria thirikari ya president Uhuru Kenyatta erendaga tathoma uria hari kitu tathoma column 2 the first paragraph dikero nindire tirade to ciakwa kanwa the era of President Uhuru is over. In the last parliament institutions such as the EACC were politically induced to harass members for one reason or the other, said Nyali MP Muhammad Ali during the induction of members of the 13th Parliament in Safari Park, Nairobi. Kwatikati kwahuthagirwo honge cia thirikari KRA gukahuthirwo EACC na DCI gutigirira ati angoro ndugwika uria thirikari yo irauga we ni ukuinamia nginya kawira gaku nginya biashara cia nginya andu aku gutura twaragwo igoti-ini riu ni mareraga honge icio tondu ni me induction maraiga atiri taru Sabina wacegera iga atiri rarire EACC. There are some people that worked in EACC years ago and still serve in the same previous administration. So nothing has changed with the Ruto presidency. The best thing for the staff in any institution is to know that they are serving Kenyans and not individuals. Koguo mareru ona nyiru mwekuo mutigitwo wira. Tondu thirikari ni reherire mutikahinyiriria andu. Haya, jokia page 4. Page 4 ri kama uri.
nĩ harĩa kĩanda hau kĩanda yes ndahona kũratuĩka atĩrĩrĩ mũmbunge wa Rũirũ nĩ arenda Mheshimiwa Simon Keng'ara nĩ arĩte IEBC rũo rũhonge rwa ithurano na mĩhaka ĩtiguo and Boundaries Commission rũrore ũhoro wa Rũirũ Rũirũ ĩtinanio maita merĩ nĩ nene na ĩna andũ aingĩ Rũirũ ĩrengwo merĩ ta rĩu rĩrĩa twĩrĩga gũtarwo rĩ 2019 andũ a Rũirũ nĩ mongererekete na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 105 tondũ Rũirũ kũronekire mĩaka 10 mĩthiru kwa ihinda rĩa mĩaka 10 Rũirũ nĩ yongereire andũ makĩria ma 238 acio nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kumongererekete thĩinĩ wa itũra actually kũratika thaa ici rĩ andũ arĩa me Rũirũ rĩ nĩ 490 kainde niko ka mĩaka 10 2019 marĩ 238 rĩu nĩ 490 koguo nona mongererekete na makĩria ma andũ 200 kwa mĩaka 10 cio nĩ andũ aingĩ mũno na othe maragĩteterwo nĩ marawakilishwo nĩ mũndũ ũmwe Mheshimiwa Simon Keng'ara nĩkĩo arakaya akauga Rũirũ ĩgayanio cituĩke igĩrĩ rĩu no tũgĩe Rũirũ na Gĩthũrai ĩgayanio na gatagatĩ gũkorwo atĩ ĩtĩtwo nĩ nene ona matatũ no ĩgaywo agĩkorwo ĩna andũ 490 rĩ na gũtuĩkaga ngano 133 no ituĩke ithatũ Rũirũ no ituĩke ithatũ tũgĩe na Rũirũ rũu yo yenyewe Rũirũ township Gĩthũrai ĩngĩ gĩkorwo ĩkĩ no kematwĩre no Rũirũ na Gĩthũrai no si make sense icio no si ndotogĩtwo kĩrĩa gĩkumarĩ no agĩthĩ nĩ mwarimũ Njago ndigũtinda gĩthomo ũrĩa iga mũndũ ũgwĩtwo Tina Mũnenya Hururo nake ndamuona na Jane Kĩrũthi aranjĩra ngũgeithia no nĩngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya mũcaka kũrĩ rĩrĩ kũrĩ famĩlĩ ya Lea Wairimũ kana nyina wa Kamendero famĩlĩ ĩyo nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao maitũ wao gwĩtwo Lea Wairimũ rĩngĩ mamwe nyina wa no mwĩte nyina wa Njeri no mwĩte nyina wa Kamendero kana nyina wa Ngoge nyina wa mũndũ gwĩtwo Kariũki kana nyina wa Kamau othe nĩ mũtumia ũrakuire na gathiko mũthenya Jumatatũ kũrĩa kũrĩtagwo Ngema poleni sana family ĩyo ya wa Ng'ang'a andũ aingĩ mamwe nginya wa Ng'ang'a pole sana reke nyingire ndereti twĩna ndagĩtarĩ Stanley Kamau wa Ahadi Kenya Trust ũhoro wĩgiĩ kwĩrutĩra na kuheana motungata utegweterera marĩhi na nĩ tharĩa thĩgĩrĩtwo gũkorwo na band ĩtagwo The Samuel and the Family Band koguo mũthenya tũkũinĩrwo nyĩmbo njega mũno cia gũtũma tũigue tũkĩ in the weekend na angĩkorwo wĩra ũrutĩte gwa county thiĩ kuo makũrĩhe nĩ anebia